Tũti apologizeaga, you all know that. Shiro don't apologize. Tiga Ngai ngĩturĩria maru arĩa mũnjũĩ ndĩ ndũrĩka kuma gũciarwo na Ngai wanyũmbire ũguo. Niĩ ona ũndigagĩra sorry, ndiĩraga andũ sorry. Niĩ ndauga sorry. Ona Jane arekondete mũndũ akĩhenania kanitha gwake atĩ nĩ twaiga nĩ sorry. Mũndũ ũcio acokire agĩthiĩ agĩka show yake na gũkũ TikTok akĩmũcambia akĩmwĩra akĩmwĩra nĩ maheni. A ũrĩa arĩhĩte nowe wamũgarũrũkire. So wana ũcio tũtirutaga. Ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Shiro Inoka nĩ wa Njirũ. Eh, na niĩ ndihakagwo macũrũ na niĩ ndirĩhaga andũ na ndingĩrĩha audience ya andũ na ndingĩtũmana kũndũ. He maũndũ mangĩ itangĩka. I can't stoop that low. Hell no. I play my game differently. So Kenya mbere mwethere ĩyo akĩrĩa. Nĩkĩ andũ marathumbũrwo nĩ rambĩti ya JJ? Tiganai na JJ, ona inyuĩ nĩ mũĩ ona gĩtĩo na kĩo na kĩ maũndũ mangĩ ma maitho. Mũtigatinde mũkĩndũmĩra rĩngĩ ona cia JJ ndirenda. Kende mũhũrĩre ici cia Rama Festival cithire nakũ. Haiya, ndina save. Nyambe ndore kana nĩ ngũmĩona. Rema Festival last year rĩrĩa he show ĩkoragwo ĩtĩtwo atĩrĩrĩ, ĩtaga Professor X. Kĩnyambĩrĩre ĩyo. Professor X nĩ ekĩte show last year Rema ya 2024 na akiuga Joshua Suleiman introducing Freemason in Kenya. Eta Rema Festival ya last year. Ũrĩa mĩkĩte nĩ Professor X. Yes. Ĩtaga Professor X. Nyandĩke Joshua Suleiman haha nĩgetha riumĩre. Nenda kũmonia kĩheo nginya thimbo ya Freemason nĩ ũrĩa nĩ Archbishop wa Nigeria ũrĩa maheaga. Nĩgetha arĩa meĩraga nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo Professor X kĩnyingĩre channel ya X nenda ndĩmwethe. Videos ciake kathi last year. Short. There was no time for lunch. What to say? Mwanake wĩtagwo Prof X, P R O F F agatigĩra hau Professor E X. No exposaga mapasta mothe ma Nigeria arĩa mothe mokaga Kenya wenda kũmenya expose ciao mũrehagĩrwo nginya video cia makiuma rũnjing'i naka kũu nĩkuo ũmenyaga nginya story cia mapasta ma Kenya mathiaga Nigeria gũtega kũu na kũhũra ũmaraya kũu kũgũra mahinya. Story ciao cianĩkagwo nĩ aya. Nĩ mũĩ Professor X? Professor X expose cia Nigeria ciothe na mapasta ma Kenya magĩthiĩ kũgũra ithitũ ikoragwo kũu nakuo nĩkuo manĩkagĩrwo. No Nigeria mamenyithagio ũguo nao. Ndĩrenda video ya Suleiman rĩrĩa yokĩte Kenya. We went it yesterday. Ona ĩkoragwo kũu nĩ mũgũkora taitũ nene mũno tondũ ndĩ handũ rĩrĩa gũtindĩka muone Rema Festival ya Kenya nĩ yekĩrirwo Nigeria andũ monio Arũburukau na maheni make Katik Ring and Gold nĩ haha ũguo ndirona kĩrĩa ndikũmĩcĩbĩte rĩtwa show ĩyo tondũ Araucatic influence shocking truth exposed. Ndeto cia Joshua Suleiman na Jereze ikoragwo gũkũ ciĩkĩrĩtwo kwa ũingĩ mũno nĩ hĩndĩ ĩraciona gũkũ. Maheni marĩa mahenagia andũ nao mũthi muone show ĩyo. Show is nĩ mũgũcikora kũu. Kendigane nayo nyambe njoe ĩno ya mwanake ũyũ ũngĩ. Joshua Suleiman introduces Freemason to Kenya. Yekĩrirwo last year mwaka mũthiru. Nĩwona ĩna mwaka show ĩyo nĩ ya one year ago. Nĩ ũndũ wa video iria ekire. Nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno yekĩrĩtwo gate-inĩ nĩ yonanagia sign. To the Freemasonry cult. With that being said, It's not your feelings that we are really worried about. It's your soul that we are trying to preserve. Which brings me to the topic of the conversation. Recently, Joshua Selman was holding this convention in Kenya called Rhema Feast. Ya There are rastia. some anomalies in his presentation and everything that was surrounding that conference that I believe are of interest to the body of Christ and to the believers, mostly to those who follow him. Let's get into it. I want you to observe Kenya andũ these metuaga images matinyitaga. and please do so with an open mind. Don't engage in a defensive mode as yet, but just be patient with me and be patient with yourself as you analyze these images. Arĩa moĩ mwanake Let's ũyũ start rĩ with this one. moe goko Look igũrũ. at the design of the stage. Stage ya designĩtwo na What, sign ya Illuminati ĩrĩa what ya inspired rura. that design? Kenya kwĩ ũbara Does it mũingĩ nginya thaa ici signify matirĩ mamenya. Does it mean anything to you? If it doesn't, it's okay. This was their entrance to Ĩĩ nĩ the ndirikanaga ndamuonirie. stadium. Was it a stadium Arĩa or was maraiga it just mahonagio nĩ a Joshua Suleiman nĩ mũrogi no wa I Illuminati. believe Ngũkũ nĩ nginya akĩheo But thimũ everyone who was going through the Rhema Feast, sword everyone yake. who was participating in this convention had to go through this particular entrance. And as you look at it, what does it symbolize? Like I said, please have an open mind. What do you think? What's the first thing that comes to your mind when you see a design of this nature? Just look at this picture, my people. Maybe from a distance you can pick something up. Is it just a normal design? If it is, then what could have inspired him? And that is Apostle Joshua Selman himself at the Rhema Feast in Kenya. Ĩyo nĩ arastia rĩu nĩ amũmenyagĩrĩra Some of you mũgĩro might not have tũmenyaga ithuĩ noticed tũrauga. anything wrong with that stage or with the design of that stage. But let me bring other images. Maybe you might establish a connection. Maybe you might see some connections between the two designs. What's the first thing that comes to your mind when you see this or this one? These that I'm showing you now are Masonic symbols. This one is a Masonic symbol. This one is a Masonic symbol. And this one is a Masonic symbol. And they normally use these Masonic symbols in this way. They have a way of doing it. I'm not so sure. Something like this, if I'm not wrong, if I'm not mistaken. And if you can see these head Kenya andũ nĩ symbols, marenda they gũtonga are mostly na mũgĩtinda also mũkĩmaharĩria marigwo na atĩa by mũrauga. your big celebrities like Jay Z. Because Jay Z is Kĩharo the no gĩkũiyũrĩte kingpin ona ũmũthĩ rĩu ĩno nĩ ya tene these tũreria secret ĩno. societies over that side. And to Ndindĩke have been mbere. inspired by the Masonic cult. Kenya andũ marenda gũtonga It ahunjia othe nĩ a resembles the Freemason Masonic twamwĩra symbols. mũtiguaga. And some might say, no, you're wrong. No, my people. When it comes to these people and these cults, they operate with two rules. Rule number one, I'm always right. And rule They number pray two, they are right matiendaga gũkararia nĩ atĩ maragũrũka if I'm wrong, magarutwo mistake na nĩ mũrona biũ read kwa again na rule eni. number one. There's nothing you can tell me about these your spiritual fathers, but there's more that I can tell you about them. That's why I always ask of you to have an open mind Be an and don't open mind engage person. in a Kanitha defensive tũrathiĩ ũhingĩte mode. maitho ma Let's mwĩrĩ. look again at these images. If these two don't resemble, what could have inspired this design? This is not a random design, my people, that Apostle Joshua Selman chose for this particular event. Gũkuĩtwo For ũkuo the mwaka Rhema ũcio thĩ Feast gwakua mwaka ũcio is nĩ not gũkuĩtwo andũ igana. a Joshua Suleiman random yoka rĩa design. mbere Believe gũthondeka you me, festival it's ĩyo not. mareka thaa ici ya Illuminati. I told you this before. Those of you who were saying, when he received the sword, he was unwilling. Amba tiga ũmũthĩ kuma na coro cigana kĩharo tondũ nĩnyonire Rama festival ĩyo. Rama festival ĩyo ĩkirwo ũmũthĩ ũmenye ciothe nĩ coro iria igũthiĩ. Acio othe na andũ mauma kwendia coro ciao kũu makiugaga amen. Amen nĩ kuga gũtuĩke ũguo. Muma gwĩka covenant na ngoma. Kende muonie rĩu ya mwanake ũngĩ tofauti makĩneo rĩu thimbo cia ũrĩa. Makĩheo thimbo kwa baba wao ũrĩa wĩtagwo etagwo atĩa Archbishop ũrĩa mũnene Nigeria maheaga mĩnyamũ ici. Kende And he metindĩke has been mbere. seen publicly with Apostle Selman on several occasions. Their wedding was rumored to take place between July and December 2020, immediately after that corona pandemic. Ahikanagia nda Joshua Suleiman ũyũ. Now, Neda Selman Makwa nĩ kwa ngoma no nginya wĩkithie maũndũ maingĩ akorwo na ciana nyingĩ. kind of glory Ndĩrenda kuonania harĩa namba kĩrĩa light from William Branham move on to him. That's a very, very expensive statement. Ndĩrenda harĩa maraheo thingo. Rũcio rũhiũ rwake ndĩmwĩra aheirwo rũhiũ nĩ mũthuri wake Bishop William. Ona akĩheo rũhiũ rũrĩ na symbol ya Freemason. Ona Jerry ece ahereirwo gũkũ. Ũguo ngĩmwĩra ũhoro wa andũ mũtikanae itaramenya ndĩrauga. Mũthuri ũyũ nĩwe mũnene Grand Master wa Nigeria wa Freemason. Akenete very hona kũheo rũhiũ nĩ akinya 33 degree. Now, this single video you just watched has dealt a big blow to Apostle Joshua Selman's ministry. It has also left a big question mark on Archbishop Duncan Williams' ministry as well. A lot of people begin to say, "Ah, no wonder Archbishop Duncan Williams is connected to a lot of popular preachers all over the world. He's a member of the Freemasons." Now, because of Apostle Joshua Selman is the upcoming top teacher now that is Ndĩrenda makĩheo kĩrĩa thingo. so all that stuff. And you know, some people believe them to be the satanic church. And on your screen now, you can see the logo. On your screen now, you can see the logo. Arĩa matoĩ nĩ aheirwo mũtĩ ũthiĩ wĩke wethe research ya sword yake nĩ aheirwo sword ya Freemason akoragwo akuĩire. No nginya mathiĩ ciothe akĩrĩa Freemason kamũciagia mbeca ciothe mũraruta mũkamahe tondũ nĩ ũrenda kũheana. We no wende kũheana ũtigwo zero account-inĩ ũnengerete bishop waku mbeca ciothe kana pastor. Mũciagia nĩ mũmenyaga mũkĩruta. Wake initiatirwo we mbeca itirĩ na bata gũkũ nawe itingĩrũgama gwaku ũrĩruta. Ũrĩ wamenya Kenya nĩ kũrĩ ũrimũ tondũ nginya andũ matiagĩ nginya mũndũ ũthomete aheanagia ũrute taithi uma na 100,000 wakĩruta 10,000 taithi mbeca icio ndũrĩ ũrongerera ingĩ no cio ũrarĩa ũgacoka mũico wakinya wa mweri rĩ ningĩ ũgatinia iria igũtigarĩte 70,000 ũkaruta mũgwanja ũgatigwo ningĩ na 63 mweri ũcio ũngĩ ũgakorwo nocio kũrĩaga mbeca o iria ciuma bengi itigarĩte 50,000 ũkaruta 5,000 mbeca o iria ndũrĩ ũrongerera ingĩ andũ aya matinogaga nĩ kũgĩra no kũmane ũramane nĩgetha ũkorwo nĩ ũrarĩha taithi mbeca iria ciathira nĩguo ũgatinja kũhingũka maitho yũka ĩ mbeca icio ndiarutĩire taithi mũthenya wa mbere kana ndabatiĩ kũrutaga o mũthenya na kũrĩa ndathiĩ ngetio o kanitha ũrĩa wathiĩ wĩandĩkithie taithi namba wĩandĩkithie mũgũtũra mũrutaga ũrutaga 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 ũruta gũtarĩkaga. Yep. Tondũ nĩ kũiywo ũkoragwo ũkĩiywo ũrĩ weyũria mambaga gũkũria nĩ gũgwĩkithia gũgwĩka counseling mamenye mbeca iria wĩnacio kana no mbeca ciaku makoragwo makĩenda. Andũ me wĩra na kanitha itikaga kũiya andũ tondũ kanitha iria irĩkuo ciothe nĩ cia Freemason. Gũtitũire kanitha Kenya karahoya Ngai andũ acio othe makanitha marĩ kuo nĩkĩo matarĩ tha. Ta rĩu kũrekĩtwo ĩtagwo atĩa ĩrĩa ĩtaragwo andũ othe mena mbeca cigana ũkaigua andũ nĩ billionaire mũndũ ũratarwo 5.6 billion ũrĩa ũngĩ othe in billions. Ũira Kenya ĩthĩnĩte economy yothe ya mbeca cia thirikari itwarĩtwo kanitha. Andũ menye mama mboga nĩ waingĩ Kenya business people nĩ waingĩ thĩinĩ wa Kenya ti andũ arĩa employed. Kenya gũtirĩ andũ meyandĩkithĩtie employment othe marutaga wĩra wa biacara mama mboga mama kĩ nduthi kĩ mbeca icio ciothe ikoragwo igatwarwo makanitha-inĩ. Economy ĩngĩagĩra atĩa ya bũrũri na kanitha itirataxwo nĩkĩo mbeca ithirĩte inĩ ngaharagana ũũ nĩkĩo bũrũri ũthirĩte andũ maramũrwo na ũtukũ. Hĩ nĩ twambe tũgraduate ũrĩa ũngĩ nake Wanyoike wa Mũgũra nĩ atuĩkire pastor thank you. Kwĩna andũ aingĩ mũno kwĩna ng'ombe nyingĩ mũno kũiya ndũkahinge kau kanitha hingũra. Mary wa Z Ndung'u hi nĩ pastor mwerũ na ũrĩa ũka gũtũhunjĩria ndũkwaga ng'ombe ciaku nawe ũiyũrie hau. Ngende mũhe shout out ũrĩa wetĩkĩra kũhunjia injiri ahota kũhunjia ya ma. Ngai no akũmahutia othe nĩ marahonokire andũ othe marahonoka magatuĩka pastor ndamwĩra andũ othe megũtuĩka pastor Kenya tondũ kwĩna airĩtu marathiĩ ngabu matareciria wega mũno magatũmaga mbia na angĩ me Amerika ũguo atumia angĩ akũrũ matũmaga ndambu matekũririkana tondũ wa gũtukanĩrwo nĩ kwaga toro nĩ toro nĩ ũtũmaga andũ matukanĩrwo. Amerika kũrĩ andũ aingĩ mũno matakomaga wega koguo mekũhotha na arebi angĩ mena gũkũ Europe me Jeremani na kĩrĩa na Belgium na kũ na kũ mabandagi bullshit. Rĩu rĩ andũ marakunũrwo daily wende kana ndwende na tũtingiuga nĩ ũru tondũ no korwo thĩinĩ wa ũguo Ngai ararehe andũ erũ no korwo nĩ ekũhutia amwe mahonoke wega. Nĩ no mũkĩmenya mahonoka nĩ ũndũ wa mbia matirahonoka nĩ ũndũ wa ũndũ. Kanitha ciothe Kenya nĩ cia andũ othe nĩ mahunjia. Ũrona mũndũ thikũ ithatũ TikTok agĩa na following akamĩra nĩ rĩu kuma ũmũthĩ mũrĩ acirika akwa nĩ ngũtuĩka pastor agaitĩrĩria maguta akamũrwo. Ta ndũmĩrai mbica ĩyo Mary ekwamũragĩrwo kũ nĩ nyonire nĩ mũhonoku. No nginya Mary ũrĩhe ndirĩ na gũkũhe shout out bũrĩ ndigũcoka kũruta wĩra bũrĩ mũcoke kũndĩha advertisement. Terai Mary kwanza atũme ha mbeca haha nĩ ndamũ advertise nĩ ahingũrire kanitha thiĩi. Anyike wa mũgũre thiĩi. Anyike njigua aingatirwo kwa Irimũ wa Njenga nga Muthoni etagwo nakũ. Ma disagreement meka show makaiyana mbia. Akĩingatwo rĩu na akĩamũkĩrwo nĩ Mwangi Zakayo araturĩinwo. No Anyike ndĩraririkana nĩ arathiaga ka Bible study keho maratwaragwo rũcinĩ makeruta kũu na Mary Lincoln. Nĩ athiaga. Anyike na kaindia kamĩiyĩre. Ũcio rĩu mũiyĩre wake ndũgũkorwo ũhana wa Mary. Mary rĩu yatũraga mu TikTok rĩu kũngĩ athiĩte experience. Mary wa Hese ĩni. Mary wa Hese ndũng'ũ nĩ pastor. Rĩu Mary nĩwamenya ndarĩ no nĩ wega Mary angĩtuĩka pastor no korwo atuĩke pastor mwega. Arĩa mara aya marathiĩ gũbundithio nginya mĩiyĩre rĩ, nĩo mekũiya we mekũiya megwaka ngoroba narua megwaka mbere ya Mary. Nĩ mũndũ aracoka akera andũ gũrai kĩwanja gĩa kanitha ũkagũrĩrwo kĩwanja kĩa mirioni anga cigana he mũndũ mũgũrũki wĩho wĩna kĩeha handũ arigwo ekũheana kũ akũhe arĩa angĩ na ũgacanga ũkahingũra maũndũ marĩa mekwĩra Ngai no Ngai amũiguĩre tha andũ a thĩ Ngai aiguĩre Kenya tha. Ĩ Ngai nĩ aiguĩre Kenya tha niĩ ndirĩ na thĩna na marahingũra kanitha hingũrai. What the what that what this madness nĩguo Bekiruru aroria ti madness we andũ reke mahingũre kanitha andũ othe ndĩramwĩre mũhingũre kanitha na mũtinanyita ũrĩa ndĩramwĩraga ũmenye wĩ pastor no wone pastor ũngĩ ũragwĩta diaspora ũkahunjie ĩgũkorwo ĩ one way ticket akĩrĩ wĩra. Ĩkorwo gũcoka Wesa andũ igana mokire na Churchill makĩraga kũinũka no nginya ũhũthĩre kaũndũ gakuga wĩ ũndũ wĩkaga wĩkaga atĩa ndĩ pastor ndathiĩ kũhunjĩria America Kenyans arĩa me diaspora ũkaheo visa andũ othe nĩ pastor koguo na inyuĩ tuĩkai pastor ethwo mũndũ ũgũitĩrĩria maguta ũgũre kĩratathi gĩtiragũrwo nĩ andũ tondũ nĩ moĩ Ngai ndũranindi kũmenya Ngai ta rĩu ũcio tũire thiũrũrũkaga mĩtandao rĩ na mai rĩ na kĩ na orogi na ndũ rĩ ũrĩ waigua ĩkwĩra John ithano ĩrauga atĩa ũrĩ waigua ĩkwĩra Mathayo ĩmwe nĩkĩ kana gĩkwĩra na John ona verse ĩmwe ya Bible ũrĩ wamĩigua tiga mũceneneko gũtirakĩnindi kĩndũ kĩngĩ wĩkĩre gĩkuo gĩkanjũ kana kĩũndũ kĩna mũtharaba kana gĩkuo kĩa blue ũcoke ũnyite kĩmũtĩ wonagie andũ we nĩwe Musa na wĩtage Musa ũcio ũkeĩta Sakayo hĩndĩ ĩngĩ ũkaiga we nĩwe Paũlũ oke ningĩ ũgatuĩka Sakayo ĩtagwo ndũ Firaũ Firaũni andũ ramenya matirakũra na Musa na Haroni wacoka ũkaiga nĩwe Joshua we mbũrĩ o mbere as long as ũragweta marĩtwa me Bible-inĩ rĩ you good to go we no atuĩka pastor Kenya bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkinyĩte hau ninyi mwatũire mwĩcirĩtie pastor nĩ ũndũ mũnene. Nĩkĩo ndĩmwĩraga kanitha ithiagwo nĩ agũrũki na andũ matarĩ na mĩtwe mĩega tondũ angĩkorwo mwamũranĩrio nĩ ũcio andũ marahingũkire maitho rĩrĩa Kĩengei aramũrirwo marakũra na angĩkorwo no wamũre Kĩengei gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka pastor maratuĩkire thutha wa Kĩengei gũtuĩkĩte andũ othe pastor magana mau njiguire andũ mũhunjia ũngĩ anjĩrire nĩ andũ makĩrĩte 500 na maramũrwo ũtukũ na mũthenya nĩ kũrĩ angĩ mũtarerwo angĩ matiraimĩra mĩtandao-inĩ mũtikamaugĩrĩrie nĩ ũrĩa mena waganu mũingĩ mũtiraririkana Maria naumire kĩrabu endagia njohi na nguo akiuga nĩ ahonoka na rũciũ agĩthiĩ kwa Ngũgĩ wa Karanja magĩkarũgano mathekete akiuga nenda gũtuĩka pastor twamuonire na nguo pastor akĩhunjia handũ mathabahu-inĩ handũ kanitha ũrathiĩ ũgakombora kanyũmba ga 6 by 10 ũgekĩra kĩnyamũ ũgagũra kĩnyamũ gĩkĩ kĩrĩa ũkahũrwo mbica hau andũ a diaspora makona wĩna kanitha kena gĩtambaya kĩna mũtharaba kĩrĩa mũtharaba ũranindi mĩtharaba naguo ĩ mũingĩ nĩgũcoka kũmagũtũmĩra bling bling ciendagio haha free market anikeri bling bling ihana original gold. Elizabeth Ng'ang'a nĩ tũkoragwo tũmagũrĩre nyamũ icio tũmatũmĩre andũ othe mekĩre andũ othe matuĩke pastor nginya bathi-inĩ wakora andũ ũkamahe mĩtharaba kwa kaga ũrĩa ũrahunjĩria ũrĩa ũngĩ tondũ wothe ũkĩrĩ ũgũrũki nĩgetha andũ mamenye gũtirĩ ũndũ mũnene na ũrĩa ũngĩ hingo nĩ hingo nĩ ũndũ ũcio ũmakĩtie Evans Kĩboro andũ othe nĩ pastor nĩ nyugũrai ndĩramũria kĩndũ kĩmwe nyamũ ĩno ndĩmũcanũraga na mũtikona mũndũ ũngĩ ũkamũhe thiri ĩno wĩna kĩratathi kĩu rĩ kĩraiga wĩ pastor wahoya visa kũndũ ũrio rĩkĩ wĩkaga ugaga nĩ ũhunjagia na andũ makiona kiugo kĩmwe na ndagĩgũthomera sentence igĩrĩ cia Bible nĩ ũkwĩra kwĩra Elija Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha tondũ rwĩmbo rũrauga nĩ rwĩmbo ĩ rĩu aratwarithia rwĩmbo rũu tarĩ mahunjio no akĩra andũ ndangĩkwĩra ĩha Bible-inĩ ũngĩmuonia nĩ ahandĩkĩtwo ndarĩ ndĩrĩ mũtwe na ndarĩ na ndarĩ amĩthoma ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrakorwo ũĩ no gĩkuo ũragũra kana kĩna mũtharaba ũgekĩra kagotoni ka white haha ona ũtinie ka bride ga ndirica wĩkĩre nĩ kagotoni gekagĩrwo ũkanyita karega gatikagwe bas andũ othe nĩ pastor akamena mweri marahunjia naguo tondũ nĩ mapasta as long as mbeca nĩ iraingĩra they don't care maraya marauma kĩrabu marokete hau kĩrĩa irabu icio ciao mareta kanitha mũndũ arĩũkagĩrwo hau mathabahu-inĩ atinda agĩtheka mũno ona bibi yangu bila kwa mrembo mũtumia mũthaka ta ũyũ wakwa mũtire mũkĩona nĩ sense ta icio. Angĩ magĩkicaga pastor wao moko nĩ mũronire mĩrĩriko nĩ agĩkici mwangi hĩndĩ yahoyagĩrwo makarora na kaũndũ gacoka maki yes ũgũrũki mũtheri wa marora ũkona mahana mũndũ mũka wĩna mweri ũrĩa Ngai onire thĩinĩ wa Ezekiel 36:17 nonsense. Cynthia, thank you very much. Ona he mũndũ ũngĩ ũgũtũmĩte na ndindikana ndamũ shout out. He mũndũ ndona. Oh, and Kerry, thank you, thank you, thank you. Yes, na arĩa marĩ a ngirini magũre, na arĩa matarĩ na ngirini magũre jacket ya ngirini, gũrai nguo cia ngirini mũkorwo mũrĩ a ngirini gũkũ. Andũ nĩ matige gũtũra marĩ na menjaga gũkũ. Believers, yes, ithuĩ tũrĩ etĩkia, ithuĩ tũtibakapaga thutha, tũticokaga reverse. Ndini ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩrĩa yerĩtwo nĩ Kristo nĩ ĩgoka. Ndini nĩyo yerĩtwo nĩ ĩgoka ya ũmaraya nĩyo ĩno. Ũngĩkaigua Kristo na gũkũ ndũkanagerie gũteng'era, ũngĩkaigua ũrathi ũrĩa mũnene biũ wĩna gũkũ ndũgathiĩ, tondũ nĩ ũgwĩconorithia, nĩ ũgwĩcambithia. Ta rĩu ndĩraigua mũkinyĩte handũ nginya rĩu mũrahenio maũndũ mangĩ bani bani, mũteng'ereire mahunjio ma maheni. Andũ aya matiũĩ nginya kiugo kĩa Ngai. There's no prophecy without a word. Every prophecy must be backed with the word of God. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩ back every prophecy. Na ĩkorwo ndũĩ ũguo, ũgũtũra ũrĩ mũkĩgu, ũgeconorithagia, ũgecambithagia. Ta maka ũrũmanĩrĩire na mũndũ kĩrimũ, mũndũ ona mũkĩgu kana mũndũ mũgũrũki, ugage nĩ mũhunjia. Andũ nĩ a Freemason, andũ nĩ a Illuminati. Njiguire atĩ mũrerwo no mũjoini ona inyuĩ mũngĩenda nditikoragwo i njũru. Thutha wa kũrũmĩrĩra ahunjia anyu, maramwĩra rĩu mũtonye. Hey, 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 hey. I don't trust Miriam so called Mwangi. I know. Ninja wake ithako itheri ũrona atĩa? Ũreciria JJ araregire kũnengere kanitha wake gatirarĩ na mũndũ mũhonoku nĩgetha kahe mũndũ wa denomination ĩngĩ marũa na everything na documents na rabeti icio ndaigua ĩraheana rabeti ĩrahanaga atĩa ta nyandĩkĩra tondũ andũ maranjĩra Ciro nĩũronire rabeti Ciro nĩwonire kĩ mũtirĩ mũrona no tũkamenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. JJ araneanire indo icio na ruo mũno, ndananeana nĩ kwenda. That's not a cheerful giving. Ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩmũtura mũno na ruo rũingĩ mũno kũ release indo icio. Ona mũthenya ũrĩa aigire nĩ amũra Mwangi nĩ arĩrire ningĩ mũno, ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ arenda kũhonoka akona muoyo, tondũ nĩaramenya wana ũrĩa atũire akiĩte na maheni marĩa atũire ahenetie andũ, na nĩ agũthirwo nĩ stroke, no amenya no aranyua ndawa rĩu nĩarona ta angĩkua aterirĩte. Nĩkĩo aregire ndũrona akĩnji disgrace mbere ya mũingĩ, akaruta nguo ciake cia bata agatigwo ekĩrĩte ndangari ya papo. Ũrona nĩ gĩkuũ kĩramũconorithia. Niĩ njugaga mũndũ aritayaga ũrĩa rĩ na indo ciaku ikoywo rĩu ika pass on to the next wanyitwo nĩ rĩngĩ. No nĩ akĩendia kũritaya nĩguo arenda kũhenia andũ, ndigwĩciria arathire nĩ kwenda na ararĩra mũno na ndĩndigagwo mũno kaĩ gwathire atĩa gĩkuũ kĩa nyina gĩkĩmũhati nginya ũmũthĩ. Andũ mũgĩnda mĩhere ya ũhoro korwo ndweraga mũgũkinyania hau mũgũkinya hau na ici ndini nĩ wonekaga regrettable mũno na kaũndũ karĩa tũtoĩ nĩ karĩkũ. He regrets a lot. Nĩ nyonaga kũraihu wa ndora ũguo ndionaga ũrĩa andũ marona maũndũ, atũire erirĩte na akarĩraga kaingĩ. Rĩu niĩ nake tinda agĩtema nao nake aria ũrimũ nĩ tondũ nĩoĩ ndĩ mũgĩ. I'm smarter than those people you are fooling around with. Gĩkuũ kĩu kĩamũturire nginya ũmũthĩ nĩ eriraga ũrĩa oĩ, e ũrĩa oĩ onaga andũ matoĩ, no ti othe matoĩ, nĩ tũkĩonaga nĩ tũĩ tũroraga nginya rabeti ta icio ũkĩnenganĩrio ũkaiga ndaneirwo nĩ kimbia nĩ popu ũrĩkũ, ti Ngai ona ti wĩtĩkio na ti kĩ indo ciakwa ciothe ndahetwo nĩ ng'ania ministry yakwa ti ya Ngai nĩ ya mũndũ ti we Ciro tigĩra hau. Coke atĩrwo anjinũrage kanitha ndigĩra hau. Yes, if Mwangi ũndũ ũcio mũturaga mũno nĩ eriraga mũno gwĩcia nderĩtwo gwĩ kũndũ nĩguo kwĩna consequence ĩno mbeca nywe mĩaka yothe. Ũndũ ũcio nĩ eriraga mũno, mũrakaragia mũno mũthuri wa mĩaka 60 na kona mwana wa mĩaka 25 nĩwe first born. Nonsense. Ndimano tũrona iria i present acio nĩ makiumĩte akũheo child support. Nonsense. Acio othe me rungu rwa maũndũ mau mothe marekire rĩ, ona rĩrĩa agũrire itĩ ikĩanjia kuga icoretwo nyoka, andũ makĩanjia kuga ciĩkĩte atĩa, no tuonaga nĩ gũkira. Niĩ nĩ kũrĩ maũndũ, ti maũndũ mothe njaragia make tondũ nĩ mũndũ mwega we naturally, nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ mũgĩ, counselor mũgima, no tũmaũndũ tũu spiritual ndi ũrĩa matwaranire natuo atũire erirĩte na emena na akamena nginya kanitha akamena everything. You can tell he's not happy about even departure. Nĩ toĩ ũhetwo thikũ cia gũkua nĩ ndagĩtarĩ, nginya akĩaria araragia tarĩ mũndũ ũrathiĩ rũciũ athiĩ akome age gũkĩra. Yani maũndũ marĩa araragia onake ona yani nginya okona mũka nĩarenda kũ post mĩario ĩyo tondũ nĩaraigua biũ biũ araria ta mũndũ ũregaya nĩ gũthiĩ arathiĩ, na ũrĩa ũngĩkaumĩra uge ena ciana ciakwa ti niĩ tini ndauga no anga Wanjiru wa Oakland. Ai nĩegayaga mũno kuma rĩrĩa anjirie ũndũ ũyũ, so tũrĩ o haha te twĩrorere. Kaba disco cikare, kaba raha cinjũre, kaba mothe maikare, no ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Kaba disco cikare, kaba raha cinjũre. No no ngene gĩkeno gĩakwa nĩ akĩhonoka, ahunjĩrio. Tondũ enda kũhonoka, aikaraga harĩa thutha agathikĩrĩria nĩguo araigire. Nĩ erirĩte. Koguo rekei mũndũ erira rekei ahonoke wega. Ona aya angĩ tũngĩenda kuga nĩ marahonokire. Ona Harrison nĩ akaumĩra uge ndĩratũire ndĩmũhenagia na ndahonoka rĩu, no tũkamũrekera. Na Ngai nĩ akamũrekera igũrũ. Yani andũ no mũgetĩkia. Na tondũ mũrĩtĩkagia maũndũ ũmwe ũmwe. Kaba disco cikare, kaba raha cinjũre, kaba mothe maikare, niĩ no ndũrie kĩrĩgĩrĩro. No mũni underestimate-aga tondũ ndiroka na kanjũ. Mũkani underestimate tondũ ndĩreta na pets na organs. No mũgĩcoka wecokera weciria nĩ ũmenyaga ndeto iria gũkũheaga ciothe ina anja. Ndũme wĩra. Eh, Chai Mob nĩiga one thing I didn't like is Kidak. Kidak nĩ nĩ bata kĩengei twĩtaga Kidak in that church after insulting him and disrespecting him. Iyo arebanyire rĩu araririkanaga nginya ũrĩa athikĩirwo mamu wao wa kerĩ anga second wife wa baba wao na makĩheo 5,000 makĩgũra ithandũkũ akĩmonia ciarĩ cheap mũno. 5,000 ciarĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo Kidak. Ndũbatiĩ kwaria ũru. Mũndũ ona agĩkorwo akũheire 5,000 tu, it was much by then, ciarĩ nyingĩ. And Kelly nĩ thengiũ mũno. So magatigaga matharau rĩmwe nĩ matige aibu ndogo ndogo. Nĩ akenere Ngai atĩ nĩ aheirwo hĩndĩ ĩyo. Marutanĩte kũraihu ndangĩragĩrwo nĩ gũtinda akĩaria wana ũcio wothe. Tevi Elizabeth Ng'ang'a, excuse me. Elizabeth Ng'ang'a, this week baby mamas will show up for such a letdown. Tena sana in public kwa madhabahu. Madhabahu marĩkũ? Madhabahu mao kĩrĩa ma nyamũ icio aranenganagĩrĩria. Ndũrona anenganagia rabĩti. Rabĩti nĩ ciramaanishaga atĩa tondũ kũrarĩ na nginya mbũkũ cia white. Tondũ mũĩ nyamura he mwanake aumĩrĩte kũmwĩra nĩ baba wao etĩtwo ngui nyingĩ nĩ JJ. Nĩ mĩeri igana mĩthiru ũrĩa ũrarumĩtwo TikTok ũretirwo ngui ĩno nĩ ndũrĩ nyũkwa nĩ twatiganire. Tondũ ndũmĩrai video kau JJ akĩmwĩra ngui ĩno nĩ nyũkwa nĩ twatiganire nĩkĩo ũnyumaga thutha. Ndũmĩrai video mũndũ wĩna clip ĩyo nĩgetha ndeto iria nyendagia haha nyendagia korwo ina backup ya mwene akĩaria from horse's mouth andũ magatiga kuona tarĩ ũrimũ tũkoragwo tũkĩmera. He mwanake wathire gũtinda akĩmwĩra we mũthee nĩ waregire gũthomithia nga nĩ waregire kĩ orire ithe ndwakĩgimarire ithe ndũrĩ mũgima ndwĩrĩhĩre kacia nyũkwa na nĩ twatiganire nĩkĩo tinda ũkĩnginyĩra we mũndũ mũgima tinda ũkĩana ndeto ciakwa ũguo. Tũmai video haha nĩgetha andũ mamĩone mamenye ũrĩa ndĩrauga. But alikuwa na family ingine ĩni ona mũtumia ũrĩa mwarĩ erĩga gũkua haya nyina JJ agĩkua mwarĩ arambĩte agakua gwakuire andũ erĩ mweri ũmwe. First daughter wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ makoragwo nake makĩendia Liveroli ũyũ muonagio ti mũka nĩ wa juice ũyũ no gũstage kĩharo kanitha akoneka kwĩna mũtumia mũthaka ũratheka ũracmairi hau mbere. Nĩ kwarĩ mũtumia nyina wa Dorcas ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wĩrĩga kũrwara JJ akĩrega kũmahe mbeca nginya cia thibitarĩ akĩ make sure mwana ũcio nĩ akua nĩ ũndũ wa kwaga 20,000. Na acio marĩ andũ matangiumĩra nginya andũ-inĩ kwanĩrĩra. Mũtumia ũcio nĩ ũrĩa ũtũraga na kĩondo gĩa kwendia endagia mĩtĩ na mĩkebe Kiambu tandĩkai haha mũtumia ũrĩa wa Kiambu ũtũraga na kĩondo na ndoro wĩkĩraga kĩrĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ ndarĩ amũsupport ndarĩ amũteithia nĩ ndaugĩrĩria ateithie mũtumia ũcio nĩkĩo anjinũraga. Mũtumia ũcio nĩ wamũciarĩire ciana cia mbere agacoka tũire akuĩte kĩondo kĩna ndoro akĩendia mĩtĩ ya ndũma na mĩtĩ ya gĩthaka. Ni yes mtoto mzuri tandĩka mũtumia ũcio taũni ĩrĩa endagia Kiambu town Kikuyu town. Kikuyu town kwĩ mũtumia ũtũraga na kĩondo etagwo nyina wao mũtumia wa JJ ũrĩa wa mbere rĩrĩa JJ arĩ mũthĩni tiga inyuĩ mũramwĩringĩrĩria thaa ici mũgĩtwaraga njuku kũmũhũrithanagia andũ na arĩa mũkomaga nake mũkoragwo mũĩ JJ nĩ arĩ mũtumia atendaga nginya gũteithia ũrĩa mwarĩ ũrakuire JJ aretbanya ndamũĩ na etagwo Dorcas mwarĩ aretagwo Dorcas aratuĩtwo nyina makuire mũthenya ũmwe na nyina makuire wiki ĩmwe matiganire anga na wiki anauza Kikuyu mũtumia ũĩkaine tũraga na kĩondo akuĩte mĩtĩ ĩrĩa ũrĩa andũ mendagia mĩtĩ mĩkĩra ya bara mĩtĩ ya mĩembe mĩtĩ ya mĩbariti mĩtĩ ya kĩ na mĩkebe na kĩondo kĩnene atũire akuĩte mĩkebe na ndoro ya mĩtĩ na mĩtĩ. Ĩĩ ni mũtumia ũcio ndarĩ amũteithia mũtumia ũcio nĩwe mũrĩo waku JJ ũcio nĩwe waninire mũrĩo waku ũcio nĩwe ona we waninire ũirĩtu wake nake akĩrigi kũninĩra mũrĩo aya angĩ othe marokire wĩ mũthiru nonsense. Ũcio mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũteithio mũthiĩ mũmũcarie mũmũteithie nĩ ũru mũno mũtumia ũcio akuĩte kĩondo kĩu mĩaka 30 mũtumia mũthĩni mũno nginya akoneke ta e mũkũrũ mũno no wĩcirie nĩ mwarĩ wa nyina na JJ ũrĩa mũkũrũ. Na nĩ thĩna JJ nĩ aregire gũkamũteithia. Karĩ we mwambĩte kũneana indo cingĩre agakũmũteithia nĩkĩ? Thiĩ ũteithie mũtumia ũcio, Ngai akũrathime. Mĩrimũ ta ĩno wĩnayo no akorwo mũtumia ũcio no ũgakũhoera. Mũndũ wĩ Kenya atige kũhũrĩra thimũ ndĩ online. Obviously nĩ gũtirĩ nginya signal gũcoka woyo tinie. First daughter, she died when around 10 to 12. Oh, first daughter piũ ũcio wĩrĩga gũkua juzi marakuanĩire. Ena mwana wa mbere wa JJ akuire na mĩaka 10 na kana 12. Haya, ũyũ ũrakuire nyina agĩkua, marakuire mwaka ũmwe na nyina wa JJ, maretagwo Dorcas erĩ. Wa mũtumia ũyũ tũrakuĩte kĩondo, ngũtũra njaragia ũhoro wa mũtumia ũcio nginya JJ agateithia mũtumia ũcio. JJ ena ũhoti ona mũndũ mũkoĩ wĩ nyũmba no ahote gũteithia mũtumia ũcio. Nĩ inyuĩ mũwonĩte Tupac driving school ciothe cia Kenya, anga Tupac ciĩtagwo Topaz kana nakũ, na mũndĩhe nĩ ũndũ wa adverts, nĩ ũndũ wa advertisement nũgũ ici. Nĩ ndĩragathĩrĩria ngari cianyu. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kambuni ya ngari icio ciake cia mũka ũyũ wa gatatũ anga wa kana wĩ nyũmba ũũ ũraigagwo kanitha-inĩ mũthaka wa gũthakaria gĩtĩ. Atumia aya erũ marahikio a gũthakaragia itĩ kanitha atũra macimairĩte. No wa JJ ararakara rĩmwe akamũrora ũru. Nĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa JJ arombanĩte nginya kanitha. Tũnjugĩte na ciana state ciothe gũkũ akĩrĩ JJ nĩ wamenya ũguo. Twana twaku gũkũ no tũrũgamie kanjũra twĩ na tũmĩa twa gũkũ nginya twa Europe. Nonsense. Teithia mũtumia ũcio, gũtũra ngwĩraga nginya ũgateithia mũtumia ũcio. Ndũgetĩkĩre kuma thĩ ũtateithĩtie mũtumia ũcio. Nĩ ũru. Mũtumia ũcio ndimũĩ na ndirĩ ndamwona, no andũ matũire manjĩraga akuaga kĩondo kũrĩa Kikuyu town. Nĩ oĩkaine Kiambu yothe athiaga magũrũ na kĩondo kĩnene, kana nĩ kũrogwo nake arogirwo. Kĩondo gĩkĩ atũraga aikĩtie matoo na mĩkebe ya kwendia tĩri rĩ, akuaga tĩri tũmĩtĩ tũrĩa tũkoragwo gatĩri-inĩ ga karatathi. Atũire thiũrũrũkaga na gĩtoo kĩiyũrĩte tĩri endagia tĩri nyamũ icio mĩtĩ. Nĩagire kũomoka na nĩagire mũndũ ũkũmũsupport aomoke. Coka aigue onagĩra mũrũme TV-inĩ kĩmũiguaga gwa kameme. Ũcio nĩakenaga ũkĩgeithia njangiri ciĩ Germany. O Tuesday JJ no nginya ageithie njangiri yake ĩ Germany. Ĩtagwo atĩa? Tandĩkai haha. Nĩ arĩ mũhiki ageithagia handũ ageithie mũka ũcio wĩ Kenya. Geithia mũtumia ũyũ nyina wa ciana ciaku. Ũyũ no ũiguire mũrĩo waku ũrĩa wa mwanake. Nonsense.